Stand by in 3, 2, 1, action. Muthenya wangu ni wangu naguo wa Mburime ni wa Mburime. Muthenya wa umuthi tucerete itura ria Utawala na ni urakiona uhiu ndi naguo biu tukaha twina bwana kunyonya nigetha twambe turore mburi ici citu tugucitungata ate nigetha onacio ikorwo igituhe kiria turenda. Bwana kunyonya no nyende kumenya kiria gituma tuhe mburi ici citu mbembe tugicieta haha nikio ki? Mburi ici ni twenda ika tugiciha mbembe tondu mbembe ni iri hinya muingi na tugaga tondu riu na iria cigithondekagwo thikũ ici cia nduka ni ukora ona cigetwo Dairy Mill he indo itari ni twenda gwikara tugaciongerera mbembe he irio-ini ciacio kana ta muthenya ugakora mburi turamihe ringi gikombe kimwe kia mbembe. Na ni turarora mburi teno turone eringireire kuringirira na no nyende tumenye mburi iria kaira ikinyete kuheo mbegu ri hihi ni maundu mariku we ukoragwo urorete no menyaga ate mburi ino irinde kuheo mbegu nigetha ugakorwo ukimihe mbegu na ndume no twende kumenya uguthura ndume ate ugukorwo ukimihe ate? Wa mbere mburi ici cia iria ri cithiaga na irathi ni kuri kirathi kimwe kia mburi kiria gitagwo foundation stock. Iyo ni mburi iria iragwo ya kimerera. Mburi iyo ni gwetha tondu initially mburi ici cigitwo cia iria ri ni mbegu ciarehirwo guku bururi-ini ciarehwo ri cikiheo mburi iria ciari guku cia kimerera cietagwo riu ni yetirwo foundation stock. Mburi iyo mwana uria waciarwo ri akoragwo ekirathi gia keri etagwo intermediate na nironeka ni ciendete kabebe mbembe ni ciendete muno ni ciendete muno ni menyaga ona cio umithio uria urauma na mbembe ni ciendete no itiendagwo kuria nyingi tondu ingiria nyingi icoke inyue mai mbembe ithiage kaibanda mbembe yanyua mai ikambia kuimba mbia kuimba mburi ikahuhita na no kuraga uguo no kinya ukorwo na githimi ndukamihe tondu ni irenda uria twiragwo mwana ndukamuhe ate tondu ni arenda umuhe kiria kiagirire na uria kwagirire. Mburi itu tukumiroraga ni wakorwo na breed njega na umihe mbegu njega nigetha ikuhe umithio uria urenda. Mburi kuma wamihe mbegu kana ukimihe mbegu ri yagire ni guikara ihinda rigana atia kinya igigatuika ni ya guciara? Mieri 5 na mburi pedigree yendaga getherwo thenge ya pedigree niguo tugaga niguo mburi iyo kirathi kio gitigagiri gucokio na thi koguo no nginya yetherwo thenge iguru ukiambatiria gikiro kia quality kia mburi iria yaku na thenge na no nyende kumenya he mburi nyingi tukoragwo tukirwo mburi iciaraga mahatha no rimwe ukaigua murimi akiuga ni yakwa ndiciaraga mahatha niki gikoragwo gigituma mburi imwe ikorwo igiciara mahatha na iria ingi ciraciara kamwe kamwe? Maita maingi tugaga ni timing ya mburi yarehe muruke. Mburi hindi ria yetia ndume ri ni iri mathaa maria yagirirwo ni guikara igikaheo ndume no tugaga ungitia ume hindi ria yambiriria kana muruke uyu gaguthira maita maingi kwa yaciara kana kamwe no ungimihe hindi ria igatagati-ini ri tondu ni na nginya nduku igiriri ni hau niho chances cia gukorwo ina mahatha. No nyende turore hindi ino mburi ukumenya ni agirire ni gukorwo ikiheo mbegu ni atia wagirire ni gukorwo ukirora mburi yaku we wita murimi kana ta arimi aria tugukorwo tugikurehera aria magukorwo makienda kwamukira mataro ta maya ni maundu mariku mundu amenyaga ati mburi yakwa ni hindi ya kuheo mbegu? Wa mbere mburi ikoragwo ikiania na ti kawaida mburi gukorwo ikiania ugakoraga ringi mburi iyo ni rainainia mutingo ugakora ni rahiuria mutingo ya maita maingi na ikaruta nginya discharge. Mburi ni twakorwo tukirora maundu macio ugwita mutaaramu hihi kana niwo kwihera mbegu kuhe ndume we hihi wina ndume ukorwo wina thenge iria tukoragwo tukirwo ni ndiigire thenge ya gukorwo ikihe cia kwa mbegu? Thenge ni tukoragwo nayo ya kuhe mburi tondu wina mburi nyingi no nginya ukorwo wina thenge yaku. Thenge yaku hihi ni maundu mariku no nyende kurora thenge no ni twakorwo tukiuga turenda pedigree ati mbegu njega mbegu nginyaniru ni maundu mariku we ukoragwo ukirora he thenge ria yaku na ni ati umeigaga na hihi umeigaga hamwe na ici kana umeigaga kando kana wikaga ate? Riu he thenge ri no nginya urore thenge ina ugima mwega wa mwiri na tugaga atiriri thenge ngikorwo ni iria ri no nginya ikorwo ina kamunugo keho enungaga na nikio igwa andu makiuga ati kununga ta thenge gwi thenge itanungaga na hindi ria thenge iyo itaranunga ri ti mahitia mayo thenge njega yagirwo ko ikinunga thenge yagire ni kununga uguo mundu ndakamenere thenge kununga amiendele munungire ni wa ikorwo ikinunga tondu munungo ucio wa thenge ri niguo attractaga kike hindi ria kike renda ndume ri itindaga he thenge
tondu wa munungo uria inaguo na munungo ucio ri tugaga atiri hindi thenge ira munungo ucio ri ni transfer genes ciayo ciothe cia kirugamo na ya iria hinya wayo kwi kike mwana uria guciarwo haria uguo thenge tumiendere haria kuringana na kuria uria iraruta kamuruki karia noguo uramenya thenge yaku ina mai ni turore uhoro wa burite no hihi ni ukorwo ukimirenga kuria uria tukorwo tukiuga na teno ndirona haha ona ni umibrandite no twendete kumenya hihi umikite u niki kiria gitumite ukorwo ukimitura ukamikira tag midi ici tukagira nigetha riri wina mburi nyingi ndungihota ku identify mburi hindi ria yaheo ndume koguo wina namba iyo ri umiandikite handu ni hotaga kumenya ukaiga record ya mburi iyo ukamenya mburi iyo yaheo ndume hindi fulani yarwarite hindi fulani ikiheo namba fulani ni ugia na karugano ka mburi iyo koguo urabatara woe namba iyo ucoke uthie record yaku no nyende tuteterithia hau horo wa record keeping ukorwo tukiiga records urimi-ini witu na muno muna makeria urithia wa mburi ta ici ukwanjia ha na ukarikiriria ha records ni iteithagia na njira nyingi hindi ĩyo igira mburi record ni uhotaga kugia na rugano rwayo ina maciara maigana yacabĩtwo rĩ ĩgaciara rĩ mbũri ĩna history ya mĩrimũ nĩ ũkũhota kũmenya hau niĩ ndĩrenda mũno tũkorwo tukĩrora ha mahatha tugire nĩ rĩrĩ timing ya mbũri ũngĩhe ndume hĩndĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩria no ĩnyite kamwe ũngĩhe hĩndĩ ĩrĩa ĩrarĩkia naguo chances cia kũgĩa kamwe cirĩ igũrũ no hĩndĩ ĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrabatara ũngĩmĩhe ndume nĩguo ũkaga nĩ aciara na he mũrĩmi nĩ njũĩ ũratwĩrorera kĩũria kĩrĩa kĩramugia ndĩka ĩno nĩ records ici rĩ ũgũthiĩ wĩige ha kana ũgwĩkĩra ha tondũ andũ thikũ ici moĩ nĩ smartphones no hihi no ũkorwo ũgĩciga harĩa kana no ũhũthĩrire o mabuku kana ũngĩka atĩ ũcio hau kũringana na gĩkĩro kĩa mũgũnda wa mũrĩmi fulani na ũhoti wake tondu kwĩ mũndũ ũthiaga akora rĩngĩ nginya ona nĩ aramaka harĩa karenda-inĩ nĩ arathondekwo ũmũthĩ mweri 25 kũringana na na niĩ ngĩrora mbũri ciaku ndĩrona tũmahũngũ tũnyorokete tũciheaga iratũ kana tũcithambagia no ndacerera arĩmi ndĩrakora mahũngũ maikarĩte ũru we wĩkaga atĩa nĩgetha gũkorwo mahũngũ ma mbũri ciaku mathakarĩte ũru wambere tuina thĩna ũcio wa foot rot ũcio ũkaga tugire mbũri ciakwa cikaraga igũrũ mbũri ĩngĩtuĩka nĩ ya gũikara thĩ kũndũ kwĩna gĩcoro rĩ gĩcorocoro kĩu kĩingĩraga mahũngũ-inĩ kũrĩa ũgakora ihũngũ rĩu rĩambia kũguma no angĩkorwo ikaraga igũrũ rĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatũngana na thĩna ũcio wa kũguma ndĩrenda tũguthũke harĩa ha iria tondũ ndĩrerwo ũmũthĩ no tũrĩkama no tũnyuma gũkũ na karia nĩ tũrore mbũri nĩgetha tũkorwo tũgĩkama no nginya ĩkorwo ĩciarĩte mbũri itũ nĩ twamĩhe mbegũ ũrĩa kwagĩrĩire hihi ĩkoe ihinda rĩigana atĩa na nĩ maũndũ ta marĩkũ we wĩ ta mũrĩmi ũkoragwo ũgĩka nĩgetha mbũri ĩrĩa ũmĩrore ũrĩa kwagĩrĩire mbũri hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka nĩ gũciara ĩraciara rĩ to nginya ũkorwo wĩho nĩ ĩteithagia na ĩgaciara wega na bata nĩ make sure nĩ yonga mathaa 24 matathirĩte no nginya ũmĩthambie na maĩ mahiũ maĩ macio matwendaga rĩngĩ tũgekĩra cumbĩ nĩ ũndũ wa at least kũhũthia mũkamo ũcio na hihi germs ingĩkorwo ĩ harĩa maĩ mararu ndukũ cia mbere ithatũ no nginya ũkamena maĩ mararu mena gacumbĩ ũguo nĩgetha mũkamo ũcio ũkorwo ũkĩhũtha na ĩhote kũrekereria iria rĩingĩ tondũ gĩtiribũ kĩu yaciara ũngĩtia kũmĩkama wega na kũnina iria rĩu nĩ ĩgĩaga na thĩna wa mastitis kana kau kagĩrĩirwo nĩ kuonga ihinda rĩa mĩeri 3 wega kuma hau rĩ nĩ kahotaga kagĩa na hinya gũkorwo nĩ karahota kwĩmathĩra irio na kũrĩa wega na tũkorwo tũkĩra arĩmi rĩrĩa tũrakorwo tũkĩmonia cia ng'ombe makorwo makĩongithia njaũ ĩrĩa kana gacaũ karĩa gĩthana kĩrĩa kana kĩnatha kũringana na ũrĩa mũndũ agũgĩta harĩa naguo mbũri-inĩ kĩnatha kĩayo nĩ gĩgũkorwo gĩgĩteithia kana karĩa mũno na njĩra igũrũ na igũtuga no nginya kũnge gaciara ũguo ndũkambe gũkama mbũri ĩyo kuonga iria rĩa mbere nĩ rĩako nĩgetha gakorwo kena hinya gagũkorwo keigĩire harĩa mbũri ciaku nyingĩ ciothe haha tũrona nĩ cia iria twaria ũhoro wa iria rĩigana atĩa na hihi mũndũ ũtananjia na ithuĩ no tũmũririkanie bata wa iria rĩrĩ rĩa mbũri nĩgetha tũgĩkama amenyage nĩkĩ arona kuma kũrĩ iria rĩrĩ rĩa mbũri tuga iria nĩ boostaga immune system ya mwĩrĩ na mbũri njega ya iria rĩ nĩ kũruta lita kuma 2 3 nginya 4 he mũthenya ũmwe mbũri njega ya iria angĩkorwo nĩ ĩraruta gatagatĩ-inĩ ka lita 2 3 4 mbũri ĩyo kĩrathi-inĩ kĩega kĩa iria na iria rĩrĩ nĩ tũgwete thogora hanini iria rĩa ng'ombe tũĩ lita ĩrathiĩ ciringi ta 40 ũguo iria rĩa mbũri narĩo ta lita rĩrakinyia cigana rĩrĩ twendetie na mbeca nini twendagia na 120
na kuringana haria iria riragitwa tugakiongerera bei kuringana haria mundu uguo ni uramenya king'otore giaku kiumanaga hara na mburi-ini nawe ungirora tukirora on average he mburi imwe murimi he mwaka ni mbia ta icigana ngihuthira uguo na angikorwo akiona mbia ta cigana tondu tukiugaga tabarira-ini ya Kayuka murimi ni wonjoria tureka tutirenda okuriithia tuonage twina mburi nyingi turenda kiria gigutigara muhuko nawe ni turakiona ni uratigia kindu ungira murimi ate murimi urakwirorera utigagia ki na kana ona to nginya mutarire mbia ciaku agutarata mbia ta cigana uguo tuga mburi imwe ri ona angikorwo mahuti uraruta kuri ndingiria makiria ma ciringi 100 he mburi imwe mahuti ndungigura ma ciringi 100 mburi imwe iria inine na mburi umite eko ni kuma rita ciake 3 ri ni ri 100 ria irio ria mahuti icoke iria ciringi ta 50 kilo ya dairy meal icio ni ciringi 150 aiko mburi yaku yaruta on rwa side rita 2 kana rita 3 ri iyo ni ukoe guthoka kuma ciringi 450 Ogito 150 ri ni gutigwa ciringi ciaku 300 uguo ngikona mburi 10 cia iria reke tutigire mwiroreri witu agitara hare na no nyende kiuria ni ndiamenya tugukorwo tukiurio muno na arimi ni njui ni magukorwo makihura thimu na ni makorwo makirorera tabarira eno no mende kumenya ukami mukinyaniru wa mburi teno tukumikama atia tukuoya atia tukumithambia atia kana tugwika atia nigetha tukorwo tukirora ugima wayo wa mwiri na iria riria urakorwo ukiruta haria rikorwo na ni rirakinyaria gikiro kiria urenda gukorwo githii kiendia thoko tugaga iria gikorwo ni ria biashara ri no nginya rikamwo no facility wa mwanya no facility wa mwanya ndiriga atiriri mburi thambio na mai matheru na ehurwo na gitambaya githeru icoke ikamwo na maguta meho mahana kamena ndeto ni manunga kamena ndeto maguta macio ni matheragia ku disinfect mukamo ucio hindi ria wakama iria riaku ri wariga metha-ini ndukarige hakuhi na kindu getwo gitunguru kana hindi ria rakama ri ndukarige hakuhi na thumu he ko wina handu hakuiga iria hindi ria rakama tondu tugie iria ni rigucagia minungo muno wariga hakuhi na gitunguru riko hana ta iria ikarange riko waruga cai uri camo gitunguru koguo uri kamena njira ya utheru hari ukuigana ho rigethe na njira ya utheru makiria na arimi ni njui no mende gukorwo makiamukira motaro ta maya no nyende umataririe kuria we ukoragwo Facebook kana wonekaga na no tukorwo tukimahe namba nigetha makorwo magikukinyira tumenye kana hihi ona mundu ungienda ona tuburi ni njui ono kunjirete ni kunyenderia kamwe ni ndira gutwarira mukuru onake ariithagia haria no twende kumenya magikunyita ate hihi thagira nyika birds tondu no ndithagia nginya nyoni na ndegeyuma ugithie Facebook urore Nyika Birds ni ukunyona na ni ukuona maundu maingi maya tugikaga haria na namba ya thimu ni 0720 378 381 na ni asante sana na mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi ni twakena muno ni gukorwo unyitanire na ithuĩ tugucerete itura ria Utawala kuria twacemania na muthuri ureita Nyika Birds areita Nyika Birds ni weru-ini no weru-ini uyu ni akoretwo akireithia mburi cia iria mburi iria ikoretwo ikimuhe umithio na kinyo nawe ungienda gukorwo ukiamukira motaro ta maya ta uguo atutariria no uthi haria Nyika Birds Facebook page ona page ito ya Kayuka murimi ona page yakwa Muciri FM nigetha tukorwo tukiaraniria tutarane nigetha tuthereme hamwe tutigithie na mbere na kurima uria kwagiriire na wone tukigacira.